Kaunti-inĩ ya Kiambu tũrateithia arĩmi kũmenya variety ya mbegũ ĩrĩa ĩrĩ njega ya kaunti kana ya gatũra karĩa mũndũ arĩ. Mũndũ angĩmenya mbegũ ĩrĩa njega rĩ, na season ĩyo ĩngĩ woe mbegũ ĩyo rĩ, nĩwona mũrĩmi akĩhota kuongerera maciaro kuma harĩa arĩ agakinya karevo kangĩ. Tũtanyĩte gũthiĩ kaunti ingĩ 14 and at the moment nĩ tũraria na governor kaunti iria tũrona andũ mena wendi wa kũruta wĩra na ithuĩ na mena wendi wa gũtindĩka ũhoro ũyũ wa Big Four wa ngirigaca. Model nĩ aruta wĩra na VBA yatuga Village Based Advisors nĩgetha mahote ku boost our extension services. Tondũ tũĩ our staff teiganu kũhota gũthomithia arĩmi. Kwĩno model ĩno nĩ ĩrĩa macagũraga what we call a model farm, mũrĩmi agathomithio nginya kĩwango gĩa gũthomithia arĩa angĩ. Koguo kwĩna mbegũ njerũ agakũria mũgũnda gwake arĩmi angĩ magoka makona na agacoka agatuĩka nowe ũkũmenderia mbegũ icio superior kana fertilizer. So as a county government nĩtwagĩrĩire ku make sure that program ĩyo nĩ sustainable ona agra yehera program ĩyo nginya ĩkenderea.